Ũngĩenda kũmenya Mũgĩkũyũ middle class rĩu nĩ ambia gũtonga rĩ, okay, kana ũngĩenda kũmenya Mũgĩkũyũ nĩ aingĩra, okay, irathi nĩ ithatũ. Hena high class, hena middle class, Na lower na rĩu hena lower class. Middle class nĩ ĩkoragwo ĩgayanĩtio middle class upper Na middle na class middle lower. class lower. Middle class lower rĩ, ndathiaga magũrũ, no na ningĩ ndarĩ ngari. Wanyita? Nĩ abondaga gategithi kana nduthi. Kana nduthi. It is true. Ĩĩ. Middle class lower rĩ, ndararagĩra, Hapana. no na ningĩ ndathĩnjaga. Acha. Wanyita? Ndararagĩra, no na ningĩ ndatigagia. Ndatigagia. Ũngĩenda kũmenya nĩ waingĩra middle class upper rĩ, ĩyo nĩyo definition. Wĩthikĩrĩrie kaa wĩ hau, ũmenye kaa wĩ middle class upper. Ũngĩkorwo nĩ ũraingĩrire kĩama gĩa thuri na ũramahe mbũri. Middle class upper nĩyo maheanĩte mbũri. Nĩ acokanagĩrĩria thuri, akamahe mbũri, oneho agakorwo rĩu arĩ kĩama-inĩ gĩa thuri, no na ningĩ ti hakwa arutĩirwo nĩ ithe. Hawana. Ũngĩenda kũmenya nĩ waingĩra middle class upper, wone kana nĩ wambia tũ project twa kũrĩma, ti ũrĩmi wa high class, atĩ ũndũ ũrĩgethaga na rori, no na ningĩ nĩ ũrĩendagia tũindo, na weka mathabu rĩ, ndũthiĩte baida kana hathara. Hapana. Ũcio nĩ Ũrĩ o middle class. harĩa. Ũrĩ o harĩa, no mbeca wahorania, no nĩ ũrĩ kamũgũnda, na tũmĩgũnda tũu tũtikoragwo area ici. Ũtũiguaga Ng'arua, Nyahururu, Karaũ, Kĩnangobu na hau ũguo. Middle class upper rĩ, nĩ makoragwo na tũmĩgũnda kũndũ na kũu. Tũmĩgũnda-inĩ tũu rĩ, nĩ aspire kũhanda mĩtĩ ya burunga. Ũkenderia Kenya Power. Atĩ itingĩũkenderia Kenya Power. Nĩ ũkendia boru. Kwagĩa ũguo ũkendia boru kwa Ng'ang'a, kwĩ mũndũ wĩtagwo Ng'ang'a kwambĩra atũmendagia mĩtĩ. Middle class rĩ, nĩ makoragwo maitĩte mahiga na mũthanga, kaingĩ makoragwo magĩetha cia thimiti. Middle class ĩno rĩ, ũngĩthiĩ nao kwao gĩcagi rĩ, akuonie harĩa aitire mũthanga rĩ, ndũhamenyaga, wĩciragia nĩ kahumbu ka nyeki nĩ gakũrĩrĩirwo wĩna nyeki ng'ima. Middle class upper rĩ, hĩndĩ ciothe nĩ akoragwo akĩrirĩria kũrĩithia mbũri, athuri macera akamathĩnjĩra. Atĩ rĩu kwambĩrĩria haha mbũri ya thũgũrĩ nĩ twaumanwo. One. Athuri maingĩra ndĩrĩtonyaga kũrĩa. Maũndũ marĩa akoragwo akĩrirĩria rĩ, Ndũrũme. maũndũ marĩa akoragwo akĩrirĩria rĩ, nĩ tũũndũ ta tũu, na nakũu kĩanda akorwo na mĩatũ, ũndũ no athũe na arugĩre athuri mũratina. Ĩyo no high, ĩyo no middle class upper. Akorwo nĩ ũkoragwo na tũmĩtugo tũu, we ũmenye ũrĩ middle class upper. Upper. Aya rĩ, kaingĩ na kaingĩ rĩ, tatawe, nyina kana sister yake ũrĩa ũrĩ gĩcagi rĩ, mũno mũno nĩ atũmaga etwo harambĩ ya cukuru kana ya kanitha. Nĩ amwĩtithagia. Gũtikorwo kũrĩ kwenda gwaku. Hapana. Aca. Na tondũ ũkoragwo ũrĩ na mbeca nyingĩ rĩ, kaingĩ nĩ ũtendaga gũcokanĩrĩria arata aku. It is true. Andũ aya mwĩhumbĩre wao wa middle class upper rĩ, nĩ ũkorwo ũthiĩte kũhanana mũno mũno rĩ, nĩ mendete gwĩkĩra mũbuto wa jini, cati ya mahũa, na kagoti kahana official, nĩgetha no abiti mũcemanio official, na bado no akorwo akĩendia hardware yake. Andũ aya rĩ, Kaingĩ matiendaga gũcoka mũciĩ gũcenjia. Na andũ aya rĩ, nduka-inĩ ciao rĩ, nĩ mekĩraga harĩa rũthingo-inĩ tiru. No amoria atĩrĩrĩ, ndĩhene ĩno, agakwĩra acekĩra pochi. Tũma. Yani maini maevĩndaga taxation. Kaingĩ makinya haha rĩ, middle class upper rĩ, nĩ mendaga kũrĩa irio cia mũkawa, no matiendaga atĩ ma KFC na pizza na ndũĩ. Mendaga handũ ma gũthimĩrwo tumbukiza na ndĩgakorwo ĩrĩ hĩu, nĩgetha meyorotere harĩa makwenda. Kaingĩ nĩ mendaga T-bone kana hũtĩro. Ĩyo nĩ middle class. Middle class upper. Ĩĩ. Aya rĩ, middle class upper rĩ, kaingĩ nĩ ũmakoraga area cia bypass arĩa maikaraga gũkũ Nairobi. Ĩĩ. Mathakagĩra area cia bypass no ena kamwako kamuru. Na rĩngĩ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, nĩ ũkũmuona mena gũkũ cai-inĩ na njĩra harĩ buru na kũu njĩra ĩyo ĩyo Limuru Road, nĩ ũkũmuona na kũu atĩ nĩ park and chill. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, mena mũratina kamũtũngi ka rita 10 na mena kĩmande marahoria na marahoria na kamũratina. Na thĩna wao kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩmagia mũno ciakinya thaa 6 rĩ, na maũndũ marĩa maikaraga magĩpostanagĩra ngurubu-inĩ rĩ, nĩ yakoburu ĩroneka mwena ũrĩkũ. Hĩndĩ ciothe rĩ, nĩ makoragwo na kadiru karahĩa. Ĩĩ, one ũguo. Either harĩ kamũrigo karauma China na ndũkaigua andũ nĩ maragĩra mũrigo kũndũ kũngĩ. Either hena kamũrigo karauma China, hena gakari maragũra, na hĩndĩ ciothe rĩ, gũtirĩ hĩndĩ magũraga gakari marĩ comfortable. Hapana. Ũiguaga kandengeretie all the time, kau gakari kandengeretie. Na othe middle class upper nĩ makoragwo na cati ya matirio ĩthondeketwo tarĩ ya matirio ya ũndũire, ĩgacoka ĩkaminjĩrio gĩtenge ũguo. Nona either mũhuko nĩ wa gĩtenge, either tũtũ ũguo nĩ twa gĩtenge. Tũruno. Tũruno ũguo nĩ twa gĩtenge, na haha ũguo ĩgacoka ĩkahũrwo. Na rĩu akũrĩra biũ rĩ, nĩ ũkoraga ĩkĩrĩtwo kĩrĩa tũngũgũtũ, ona ngũgũtũ. Ĩĩ, tũmbũgũ tũrĩa tũkĩranagia ũguo gĩthũri. Tũmbũgũ tũu. Ceceni hakuhĩ nawe.